Yo, there's a boy. Wemwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV ngwiraga hana ho mucie wigue we mucie gatomoro wa Kimani. Riu ni kaba igikitwo no ithaka wa Jane, rwimbo original rwakiinwo ni Salima Yanga. Indo iria njega ni iriene rwimbo rwakihutagia feelings cia andu aingi kana ngoro cia andu aingi, tondu rwimbo rukire meaning na rwainitwo no rikiru muingi muno. Undu utakiui rwimbo ruru niguo rukoragwo rutongoretie hari Sakiura undu faneni ucio, tondu hari views niguo rukoragwo rwitongoretie na views nyingi. Kahinda njirite kurora rwakorwo na milioni 17 itakiui thaa ici gakinyitie rwimbo ta milioni cigana uguo, no ni rwimbo rwega tondu no gutungwo na ratungitwo wega ni family ya Salima. Bagikorwo inspired muno hari andu aingi. Maoni maku ni mariko kumana na mugithi uyu gitagwo ni wa ithaka wa Jane, tondu ke thauti ni akiheirwo ino njega. Comment hau no tuke wa gushare.